Mĩario ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩarĩrĩrio nĩ ateti mĩcemanio-inĩ yao, ĩmwe ĩratarwo ĩkĩkorwo ya kũmenereria, ĩngĩ ya kwagithia gĩtĩo atumia arĩa marakorwo makĩhũranĩra itĩ ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ. Na kwoguo kwa ihinda rĩrĩ aya me thutha wakwa nĩ atongoria a ikundi cia atumia gũkũ kaunti-inĩ ya Kiambu arĩa maranegena na makenda kamĩtĩ ya ithurano gũkũ bũrũri-inĩ IEBC oro ũndũ ũmwe na kamĩtĩ ya ũiguithanio nĩyo NCIC makorwo magĩkinyũkĩria ateti atongoria oro ũndũ ũmwe na arĩa marakorwo makĩaria mĩario ĩrĩa kũringana nao nĩ akumithia gĩtĩo atumia. Na nĩ ngwaranĩria na amwe ao ngũria atĩrĩrĩ, hihi nĩkĩ kĩratũma mwende kamĩtĩ ya IEBC ĩkorwo ĩkĩgacĩrithia na gũkinyanĩria mawatho mayo? Nĩ tũraigua tũrĩ arakaru na tũkaigua ngoro citũ ihinyĩrĩirio mũno. Ũmũthĩ nĩ tũrenda gwetia wĩigĩrĩrĩki kuma kwĩ IEBC yoere Oscar Sudi ikinya. Nĩ tũrenda National Cohesion Commission yoere Oscar Sudi ikinya, na nĩ tũrenda kuonwo agĩkinyio mbaũ-inĩ nĩ tondũ ithuĩ tũtiendagia kĩmwĩrĩ. Tũrĩ arakaru. Nĩ abatie hihi gũkorwo akĩhoya mũrekera kũrĩ atumia arĩa erekereirie mĩario yao? Nĩ tũrenda ahoe mũhera kũrĩ atumia othe a kĩrĩma na atumia othe a bũrũri ũyũ, nĩ tondũ mũirĩtu mũthomu na mũirĩtu wĩrutagĩra wĩra wake kũu ti kwĩendia kĩmwĩrĩ. Okorwo we nĩ oĩ kũrĩa kwendagio athiĩ kũu akagũre, rĩngĩ ona nĩ na kũu kwao, no ti gũkũ gwitũ kĩrĩma-inĩ. Ihinda nĩ ikinyu. Ica rĩtarĩ kũnene nĩ atĩ minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Fred Matiang'i nĩ erĩgĩte kuga atĩ nĩ gũkũgĩa na maigananu gatagatĩ ka atumia arĩa megũkorwo makĩhũranĩra itĩ cia ũteti na nĩ mekũheo ũgitĩri gũtigĩrĩra atĩ onao mena kĩwanja kĩigananu na arũme gũkorwo makĩhũrũgama na makĩhũranĩra itĩ cia ũteti. Gũkinyĩria rĩu hihi ũgitĩri ta ũcio nĩ wonekete, na hihi nĩkĩo atumia mũrona nĩ mũrairwo na mĩario yanyu ikarongorerio, hihi ũrĩa mũtaraigua ngoro cianyu ikenete? Tũtirona kwĩna ũgitĩri ona hanini, no rĩu ũngĩkorwo mũndũ athiĩ gwĩtia gĩtĩ kana onekana kararũgama arerwo nĩ harũrũkagia bendera. By the way, nĩguo Kiripu araugaga araigaga nĩ harũrũkagia bendera. Nĩ mwatĩkĩra kwĩrwo nĩ marũrũkagia bendera? Tũthomithagia ciana citũ na kĩo nĩgetha cikare maica mega na cigĩe na haki yao. Mũndũ enda kũrũgama arũgame, mũndũ enda gũthiĩ obici, mũndũ angĩgraduate athiĩ kũrĩa gũthiĩ athiĩ, no tũtirĩtagwo atĩ nĩ tũrendia. Ithuĩ twĩ aciari nĩ twarega, tondũ tũyumaga ikeno ciothe tũgokĩra rũcinĩ tene na nduma, tũtihũnaga toro, tũtiganagia toro nĩgetha tũgĩe na ihoto citũ. Mawatho marĩa nĩ mahetwo maigananu, no kwa ihinda rĩrĩ gũtirĩ, tondũ ngĩkorwo ũcio ũrarumanire ndarĩ aretwo akirĩirwo oro ũguo na ko nĩ mũndũ ũngĩ angĩhetwo igũrũ. Nĩ tũrahoya thirikari na ciama iria ciothe cingĩrĩre ciũke citũrĩrie ũhoro ũyũ. Wa mbere oke ahoe mũhera, nĩ mwĩtĩkĩrania na ũhoro ũcio? Oke ahoe atumia mũhera, tondũ atũrũmĩire mwana ũmwe atũrũmĩte ithuothe. Kwoguo ithuĩ tũtirona ũigĩrĩrĩki thirikari-inĩ, kwoguo nĩ twahoya tafadhali tũtikũrũmĩrwo ciana rĩngĩ. Twende kamĩtĩ icio igĩrĩ, mũndũ ũcio kwanja ambe atwarwo mbere arũgamio mbaũ-inĩ, tondũ gũtirĩ wanda na wa mũgongo. Mũndũ ũcio nowe warumĩte mama ngĩna, ĩka ĩkoragwo na hinya mũnene atĩa, ĩka kĩhana atĩa nowe ũngĩruma atumia. No twende kũmuona mbaũ-inĩ, no twende gũthiĩ, cira ũcio rĩu nĩ witũ. Ti wa Pauline ye wika, twĩta yuthi na twĩta irĩtu na atumia, cira ũcio nĩ witũ, na no twende tũkinye hau nĩgetha mũndũ ũngĩ wĩ thutha ũngĩenda gũkanarũgama kana arĩa marenda kũrũgama maigue thirikari ĩno nĩ yao yothe na nĩ ĩramarora marĩ othe. Koguo mũndũ ũcio no twende mũno tũmũigue onokorwo nĩ thaa mũgwanja akorwo kũrĩa DCI ĩrute wĩra, IEBC ĩrute wĩra, nĩgetha ona Pauline harĩa arĩ akĩgĩe thayũ ahote kũrutĩra bũrũri ũyũ wĩra. Ũndũ ũyũ ti ũndũ mũhũthũ, tondũ ũmũthĩ ũkũrumwo niĩ, rũciũ ũrumwo mũndũ ũngĩ, gũthiĩ ũguo rĩtuĩke rĩmenyera. Atumia na airĩtu matuĩke a kũhinyĩrĩrio, na mwana wa mũirĩtu no ta wa kahĩĩ, athomete o ta wa kahĩĩ, no twende kũmuona onake rĩmwe atuĩkĩte president. Koguo na atumia arĩa marũgamagĩrĩra ihoto citũ nĩ maingĩrĩre ũhoro ũyũ nginya harĩa tũkuona kĩhoto gitũ nĩ gĩakinyanĩra. Matiang'i nĩ agĩrĩirwo nĩ gũthingatithia watho na Matiang'i akorwo nake harĩa mbere, o ũguo akoragwo very tough. Nĩ tũrenda kuona ikinya rĩrĩa kuoya rita rĩrĩ, nĩ makirĩte mũno na nĩ tũraigua tũkĩhinyĩrĩrio. Nĩ moya ikinya rĩrĩa rĩagĩrĩire. Nĩ ũguo nĩguo atumia a gũkũ kaunti ya Kiambu marakĩenda watho wa IEBC wa ithurano wa kũrũgamĩrĩra arĩa othe marakorwo makĩhũranĩra itĩ cia ũteti ngũrani, ũkorwo ũgĩthingatithio na ũgĩkinyanĩrio, nĩguo onao maigue mena wĩyathi na mena hinya ona mena ũhoti wa gũkorwo makĩruta wĩra mawabici oro ũndũ ũmwe na gũkorwo makĩruta na kũhũranĩra itĩ ngũrani cia ũteti
gũkũ bũrũri-inĩ handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga. Na hau niho tugutirihira mohoro maitu ma umuthi ma Inooro thaa 5. Mohoro mangi ni wona ciehanda wega thaa 7 cia muthenya thiini wa metha itu ya mohoro ma Inooro miaraho nizukurehera mohoro na njira ndaya. Hatikiri undu ungicemania thaa 7. Nie njitagwo Jabi Wanjau. Mankus asokete na dereti mwaki. Problem wera twena thini wa ihiko nyingi ni arume kuhikania matari maragimara. Wira wa mundurume ni guthondeka. Kugo warikia kurehe mutumia nyumba wagirwo ni kumuthondeka acenjie uria arokire ahana. Menya maingi megie gwakiriria mwaki wa wendo. Mwaki uhoraga ni kwaga ngo. Mike wigwa gatiri tukihikania ni twendanete muno twagia mwana wa mbere wendo githira twagia wa kere wendo githie fridge